O rĩrĩ ngucanio cia kĩmũciĩ ithiĩte na mbere gwakĩrĩria icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na makĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi, endwa rĩu nĩ morĩtie magĩe na ihinda rĩa kwaranĩria mahinda kwa mahinda, amu kwaranĩria nĩ kwendana na no kũgirĩrĩrie maũndũ manene mangĩtuthũka. Kũũragana nĩ product ya maũndũ makoretwo magĩciarana, maũndũ mataragio, na nĩkĩo ndĩrakwĩra thĩinĩ wa nyũmba andũ matũranagia nĩ kwaranĩria. Maũndũ macio maigagwo ngoro ti wega, bitterness. Kũringana na mũthikabu Daniel Gacengo wa kanitha wa Harvesters Christian Church, njũragano imwe iria irahanĩka ona kana ndigano no igirĩrĩke. Number one, mũtumia amenye harĩa he hake. Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũgĩ enyihagĩria mũthuriwe. Mũthuri ũrĩa mũgĩ endaga mũtumia wake. Kwoguo for any marriage to work, no nginya hakorwo he kĩndũ gĩtagwo submission and love, maũndũ macio merĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 40 ya kĩhiko gĩake, Gacengo nĩongereire kuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi nĩ imwe cia itũmi iria irakĩrĩria ndigano na njũragano, andũ magĩciria nĩ mwĩgitio maretha wa mathĩna marĩa mamagũmĩire. Influence ya maũndũ maingĩ ta ndawa na njohi nayo no ĩrehe mũndũ ũcio tondũ nake e maũndũ akoretwo enamo bitterness yake arĩkia kuonganĩrĩria na ũrebi solution yake nĩ kũragana. Koguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkuona kĩhiko gĩkĩrũgama, athuri nĩ metĩkĩre ũhoro wa macohi matigane namo. Njohi ndĩngĩrũgamia mũciĩ. Na akĩamũkĩra mũthenya wa arĩa mendaine ũrĩa ũgakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ, Mũthikabu Gacengo nĩorĩtie andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ mekĩrĩre Ngai mbere ya maũndũ mothe nĩguo arũgamie mĩciĩ ĩrĩa nĩyo mũthingi wa kanitha. No niĩ ndĩ mũira kuma rĩrĩa ndahikanirie mwaka wa 79 nĩ nyonete hitho nene mũno ya kĩhiko. Hitho nene ya kĩhiko kwanja nĩ ũkũmenya atĩ mũtumia ũcio mũtirĩ a nyina ũmwe. Na kwoguo rĩ, ndũkũ expect mũiguithanĩrie maũndũ mothe. Kwa ihinda njũragano cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩa andũ erĩ mendaine maragarũrũkana na kũgerana ngero o hamwe na ciana ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.